Thina wa meciria ni murimu kaingi utamenyekaga mundu atangihota kwiyaria kuri ataramu ona kana andu aria mari hakuhi nake. There is something that is called peer pressure. Thina uyu uria wonekete guthenia ayuthi aingi guku bururi-ini ni umwe uria wafatie kurigitwo na ihenya uria kwahotekaga. So much in what I'm doing and being akiari igongona-ini ria kuheana motaro kuri Mbeu njithi tauni-ini ya Thika, murugamiriri wa wodi ya Witeithie Julius Macharia augite ati ayuthi aingi mareruta muoyo ni kwaga mwihoko muturire-ini. Nigetha tuhote kumafundithia umfata wa kwimenya, tondu mundu we kwimenya ne kumenya kuria umite haria na haria thiete, tondu nitukita tukona thina kindu kiroraga anake aingi muno gitagwo peer pressure. Ni ndirona mundu fulani aikua no ndenda utuika take, ndirona mundu fulani ena ngari ndenda utuika take, koguo twenda indo ciana ihenya tutakwenda kumenya process uria huana. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa kimabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka wa 2017, gĩcunjĩ kĩa 4% kĩa andũ thĩ yothe nĩ kĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria. When we are born, we all come with a value. Kila mtu amezaliwa na kipaji yake na kipawa yake na talanta yake na ni yako ile ambayo Mungu mwenyewe amekupa wewe mwenyewe. We all suffer from fear. Fear is the issue here. But men suffer from a different fear than women. Kuringana na ataramu wa thina wa meciria guku bururi-ini maugite ati thina uyu ni uthiete na mbere gutherema na njira nene guku bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV mohoro gitao njitagwo Wanjiru wa Gatia.